Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndona watũmĩrwo ngeithi, ndatũmĩrwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo PPO wa tene wa gũkũ Nairobi gwĩtwo Anthony Kibuci. Very Na good, aranjĩra atĩrĩrĩ, very good, he is a very beneficiary good. of your college. Two daughters. Ũmwe akoragwo Windsor, na ũcio ũngĩ nĩ athire Dubai. Mekire kĩ? Travel and tourism na hospitality. Na, by the way, Hotel management. Nĩkĩ ũngĩra mũndũ eke hotel management kana hospitality? Is more or less, the hospitality is either hotel management, manager wa mũkawa. Ũramenya maũndũ macio mothe ma mĩkawa, ũhoro wa rumu, ũhoro wa irio, ũhoro wa reception, ũhoro wa everywhere, the whole hotel. Hotel manager rĩ, Eh, mũndũ hotel arĩkia manager. management rĩ, ahotaga gwĩka kĩ na kĩ na kĩ? Atuga hotel manager nĩ ũkũ manage all the activities of the hotel. Kuma kĩrĩa kĩrĩrĩo, ageni arĩa marĩũka. Na matiganaga. Kuma hau, the other hospitality course nĩ gũtuĩka chef. Chef wa kĩmakia ndakĩigua kũndũ Arĩa arĩhwo. marugaga na matirĩ maigana thĩinĩ wa Kenya, matirĩ maigana thĩinĩ wa thĩ. No rĩu rĩ, mũndũ Ũria no Bwana Kibuci. ta rĩu we wanjĩra Nĩegũkwĩra. Kibuci, Kibuci nĩ anjĩra nĩ anini. Ta rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ta inyuĩ mũgĩthoma hĩndĩ ĩrĩa mwathomaga rĩ, kwarĩ thukuru nini mũno na ĩrĩa yarĩ ngumo mũno nĩ utalii. Kenya Utalii College. Na nĩkuo wathomera, na nĩ nyonaga wĩ so proud about I'm utalii. very proud, I'm an alumni na ndĩ competitor wa utalii. Atĩ mũndũ aingĩraga atĩ mũndũ akĩingĩra utalii ambaga kwĩrwo oe haburoni na kĩrĩa na maĩ na ndoo. We ũthiaga atĩrĩrĩ, ũka gwĩka hotel management course utalii, menda kuona kana wĩna passion. Tũroraga Ũndũ rĩrĩ. ũcio umanĩte na thĩinĩ waku. Tũroraga passion, ũigĩrĩrĩku waku, ũthingu, ũtugi wa ageni. Rĩu wathiĩ waingĩra utalii, after one week ũkerwo twagũtũma Stanley, New Stanley Hotel, ũthiĩ ũrore kana nĩ ũkwenda mũkawa ũcio. Wathiĩ New Stanley rĩ, ũgakora marĩa akwĩra atĩrĩrĩ, ici icio cia mwena wa nja wa kĩrĩa rĩ, cina gĩko mũno ĩ, tamba ũhurahure. Au, na umire gwanyu gĩcagi atĩ nĩ ũthiĩte the prestigious college. Ũkaruta thuti, ũgagĩkĩra goggles nĩguo ndũgakĩoneka nĩ andũ kũrĩa nja, ũkahura hura, ũkahura. Nĩ ũgũcina mbica. Wiki ng'ima makona wĩna passion. Aingĩ nĩ moragaga, aingĩ athomagia thikũ ĩmwe ya kerĩ akora. Mathiaga nuthu, tũgeka mageka intake ĩngĩ. Rĩu waikara kũu makona mũndũ wĩna passion, tondũ maũndũ maya maitũ namo nĩ passion. A Njoroge, tũrutaga wĩra na shift basis, 24 hours. Rĩrĩa mũrĩ busy mũkĩ enjoy Christmas, we are at your service. Tareke ngũri It's the kĩũria other way kĩngĩ. round. Tareke njũri kĩũria kĩngĩ. Ta rĩu niĩ ndĩna gakari karĩa gakwa kanini, for example, na nĩ rĩngĩ mũno na tũkari tũnini rĩ, angĩgunĩka atĩa na ũndũ ũyũ wa tourism na mĩkawa? Nĩ mega gũkorwo na license. Ĩyo rĩu ya ĩrĩkũ? Ĩno ya tour. Na nĩkĩo ndĩrakena mũno nĩ TVET ũrĩa mareka. Atĩ ndiũĩ kana atĩ thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra mũno mũno maũndũ ma Gĩthomo na kothi, gĩthomo ũkorwo na wĩna kothi, certificate. skill based, eh. Korwo nĩ gũtwarithia ngari cia tour rĩ, nĩ ũkuma gũkũ kwa Inooro, ũthiĩ ũheo license. Ũke ngũthomithie 6 months to 1 year, ũthiĩ woe ngari yaku ya tour wanjie gũtwarithia. 6 months to 1 year. 1 year. Na kinya arĩa mena experience nene ya 10 years, 20 years, matarĩ na their own license, mangĩhũrĩra thimũ no ndĩmateithie ũrĩa magwĩtĩkĩrĩka nĩ Ministry ya Tourism. Rĩu nginya tũrĩte With the twarĩte experience that mayo menayo. Rĩngĩ atũrĩte kũrĩa gĩthaka mĩaka 20, no ndarĩ na TDL. Exactly. Tũraiga atĩrĩ, no nginya ũcoke gĩthomo-inĩ, atĩ uruge ũyũ nĩ mũrũthi wĩna magego thate na kĩ na kĩ. Tũraiga atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo ũrĩ properly documented nĩguo tũgũkua ageni nĩguo ũmahe a good experience. Zachary Maina aranjũria atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ wanyitire hũma. Nona tondũ gĩthomo rĩmwe nĩ kĩrega by the way, ona ndĩracokire kuga ndigũcoka gũtuĩra mũndũ atĩ nĩ agwa KCC kana KCP, tondũ nĩ thiaga ĩka kĩgerio mũthenya ũcio ũkaigua kĩguoyo rĩmwe, ũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa ũthomete. Na andũ acio mekuo. Ũgathiĩ ũkanyita E. No nĩ ũramenya wega biũ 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 wetuĩria, ona nĩ ũrera Ngai, niĩ ma niĩ ndirĩ wa E. No tondũ nĩyo ndĩranyitire nĩyo ngwĩtĩkĩra, ndirĩ na ũndũ ingĩka. Ndanyita E, ngũrora naku kana D kana D minus. Ũtakĩrĩ grade ĩtagwo kũgũa. Andũ nĩ kwaranĩria. Niĩ grade ngoragwo nacio gwakwa cukuru rĩ, nyambaga ngarora passion. Kana nĩ iyo mamu ũrakwĩra ũthome course ĩno, kana nĩ your dad ũrakwĩra ũthome course ĩno, kana nĩ ũrakwĩra ũthome. Angĩkorwo it is from your heart, I'll produce the best thing I can out of you. Na ũkorwo ũkuma gũkũ ũkenete. Ngoraga andũ mena grade cia thĩ mũno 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 mũno. Na moka gwakwa cukuru ngaba convert matuka andũ a bata. Provided wĩna passion. Nao aciari matige gwĩka atĩrĩrĩ, kwĩra ciana ciao atĩrĩrĩ, no nginya ũtuĩke ta thoguo, kana to your brother, kana to your uncle. Reke mwana eke kĩrĩa arenda, ona okorwo nĩ agĩre grade ya thĩ, tũtiugaga kũgũa, nĩguo agateithĩka maica-inĩ make, na arute wĩra ũrĩa arenda. Tondũ nĩwona ũrĩa Kanja yahũra ngita ĩyo wega. Nĩwona mũhũrĩre ũcio nĩ ũndũ ũraima na thĩinĩ wake. Ĩĩ, ĩyo nĩ degree kana nĩ masters? Nderwo nĩ mũndũ wanyandĩkĩra passion. Wanĩga nyandĩkĩra haha atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya haha Ngirogoni, nĩ ũgũthiĩ nginya na kũrĩa Kariobangi Light Industry, ũkore engineer mũgima wĩna ndigiri ta ithatũ ndangĩhota kũ assemble kanyamũ, no kamũndũ gakoraira kena ũiro, kehakĩte maũiro atĩ nĩ kamakanika, mũndũ marĩa karagwĩkĩra o kamaka Kena skill no we ndũrĩ. Nĩguo ũragĩta kamũndũ. Ĩĩ, no maũndũ marĩa oĩ. Ĩĩ, ena skill no we ndũrĩ. Na tũraga andũ a cabin crew, andũ aya aitũ maheanaga irio, kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndege-inĩ rĩ. Kenya nĩ yũĩkaine nĩ gũtuĩka andũ marĩ hospitality, they are very hospitable people. Ĩĩ, nĩ maragĩria andũ wega. Emirates, Qatar, Etihad, Kenya Airways marenda Kenyans mathiĩ marute wĩra kũrĩa as cabin. Cabin crew. Na nĩ ngũthomithia andũ cabin crew na ndĩmathomithie Kĩarabu, mathiĩ kũrĩa rĩ makona very easy Do time. you speak Arab? Ah, ndithomithagia, ndiaragia, no nĩ thomithagia, nĩ kĩrĩ arimũ mathomithagia Arabic. Tondũ nĩ language ĩrĩkũ ĩngĩthirwo Kĩarabu mũndũ agĩrĩire gũthoma thaa ici? Oh, Kũringana na ũrĩa market Chinese, ĩhana. Mandarin Chinese, Chinese. maroka Chinese mũndũ mũno. amenyaga kahinda kaigana atĩa from basic? Ah, From nĩ zero? levels, kwĩna level ya 6 months, ũgathiĩ ĩngĩ 6 months like that, ũguo ũguo. Na andũ mathome kĩbaranja mũno, mũbaranja ndagagũka Kenya. Ona kwĩna mbara nĩ ageragia mũno, nĩ atũcapotaga mũno mũno. Mũbaranja. Acio angĩ makĩũra, mũbaranja nĩ atigagwo thutha hanini, ndathiaga ũguo mũno. Na tũrahingũra market ta ciana gũkũ Poland, Russians nĩ maroka rĩu mũno. Eh? Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda Kenya ũmũthĩ, no nĩ tũkwaga andũ a gũthomithia tondũ andũ aitũ marenda white collar jobs, matikwenda skills. Marenda haha Twĩna hegũkĩrwo- thĩna ũcio marenda haha na no hegũkĩrwo. ndĩmateithie, ĩĩ, mangĩenda gũteithĩka. Rĩu rĩ, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, mbonaga kuo rĩ, he namba yaku, ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha rĩrĩ ngwarĩrie, tondũ maũndũ marĩa ndĩrona ngĩenda gũkwarĩria rĩ, mũtũtakũrĩkia na mathaa mau manini ma hau studio. Very good. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra? Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center. Namba yakwa nĩ 0721 380 590. Ndĩmacokere. 0721 380 590. Nayo nĩ yaku, ti ya mũndũ ningĩ ũkanjia kũhũrĩa atĩ angathiĩ akerwo ngaũ. Ĩno. Thank you. Haya, Kamau, mũndũ tumanaga kuo, no ndanyita kaũndũ kangĩ, anga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ erũtha no athomage Gĩcaina kana Gĩbaranja? No gĩgagũteithia handũ. Ĩni, na nĩ mbeca theri matukũ maroka. Na mawĩra maya ma moko ma mĩkawa nakĩ nakĩ, ndona me mega, tondũ ona no ũthiĩ wĩigĩre kamũkawa, kana ona ũngĩkorwo ũraruga chapo ta cikũrĩa wa chapo rĩ, ũthomeire ũndũ ũcio wa mũkawa na Ũkũruga na hospitality rĩ, better. ona nĩ ũrĩ na andũ magĩũka harĩ Ĩĩ, no kwendia mũno. No Ĩĩ, kwendia ndĩrauria atĩrĩrĩ, makĩria. kũrĩa megũthomera nĩ kũ na rĩera rĩhana atĩa? Twĩ Karen. Nĩ ũkĩũĩ Karen? Karen nĩ Karen. Ĩĩ, ona njigua andũ makĩmĩnania Karen, njĩraga Karen kamau mamĩtaga Karen. Karen ni Rhino Park Road. Opposite Resurrection Garden. Na tũrĩ full boarding, tũtirĩ day. Nĩguo tũkarora andũ kinya mĩtugo yao. Marĩkia gũthoma mekaga atĩa hwaĩ-inĩ, tũkamarũnga na tũkamahe irio njega, kĩndũ kĩega kĩbacĩrĩre wega. Kabisa, ona irio icio no merugagĩra, ithe to marugaga irio icio. Ĩĩ, practicals makĩrĩ session ya practicals na makĩrugĩra aya angĩ othe. Thank Na you andũ mũno. macere na aciari macere moke mone Air Travel and Related Study Center Karen. Ithe to ũragĩũka ningĩ gũkũ rĩngĩ. Megũteithĩka, ĩĩ. Mweri wena no ũroka ũyũ nĩ tũrutanagia nake biacara Kamau, na nĩ ũmwe wa arĩa marĩhaga imenyithia gũkũ, Oh, na yes, nĩkĩonaga nginya tabarĩra nyingĩ ciake nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Yes. Nĩngũka after 2 weeks. Ĩĩ, nĩ aroka after 2 weeks. Aya, thank you mũno. Tũrĩkĩria hau tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa kothi cia mĩkawa ũndũ ũmwe na ũgendi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai enda cemania mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, rangi no ũrĩa. Kabisa, thank you very much.